Kwa ihinda arutani arĩa makoretwo makiruta wĩra icigo-inĩ cia rũgongo wa bũrũri na kaunti-inĩ cia Tana River na Lamu na tikuo maciarĩirwo makoretwo magĩtũngana na mogwati ma gũtharĩkĩrwo nĩ itoi mahinda kwa mahinda, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmaigana hahu. Na kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ici, Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kindiki augĩte nĩ makoretwo makĩaranĩria na anyiti itemi sekta-inĩ ya gĩthomo nĩguo kuona ũrĩa mekũhĩtana na tharĩkĩra ici, gũkũ akĩheana mamwe ma mendekithia kũrĩ TSC kuona nĩ arutani 37 makuĩte na angĩ 5 magatigwo na nguraro kwa ihinda rĩa mĩaka 10 mĩhĩtũku. They recommend shorter periods of service for non-local teachers in those areas. We need to have a framework for sharing information between the teaching authorities and security authorities. We should also have a long-term way of recruiting adequate local teachers from those areas. Don't know how it will be feasible if the opening and closing dates can be staggered for schools, because most attacks happen when teachers are traveling together. The education authorities may consider a risk allowance for teachers who are not local and they are working in these areas, and or even perhaps flight tickets. Na kũrũmĩrĩra ikinya rĩa gũthamia arutani kuma icigo-inĩ iria tharĩkĩra ikoretwo ikĩhanĩka na kũmaiga ceceni-inĩ cia borithi iria imakuhĩrĩirie kũrĩa matwaragwo na kũiyĩrwo kuma thukuru nĩ maabitha borithi. Kindiki augĩte gĩkĩ tikĩo kĩhonia gĩa gũtũra, kuona itoi no ikoretwo ikĩrũmanĩrĩra na arutani aya na nginyagia kũmatharĩkĩra ona magĩikara ceceni-inĩ cia borithi. I believe by the time schools reopen, it will be safe for our teachers to return. Fake news that is causing alarm sometimes unnecessarily because of social media. There's a bit of incitement even from the local communities against non-local teachers. Kindiki augĩte harĩ imwe ya mĩhĩnga ĩrĩa Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ ĩkoretwo ĩgĩtũngana nayo harĩ bara ya kũhĩtana na itoi nĩ gũkorwo amwe a maabitha arĩa matũmĩtwo icigo-inĩ icio matiohĩgĩrĩire ciĩgiĩ kũhĩtana na tharĩkĩra, akiuga nĩ megũkorwo na gĩkundi kĩa mwanya kĩa mbirarũ gĩa kũhĩtana na tharĩkĩra ici. The type of threats that is faced in northern Kenya and other areas with serious security challenges require more deployment of specialized elite police units, and we don't have enough. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Julius Meli no yendire kũmenya nĩkĩ bũrũri wa Ethiopia ũtakoretwo na tharĩkĩra iria ikoretwo ikĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa Kindiki erĩte kamĩtĩ ĩno nĩ gũkorwo aikari a bũrũri wa Ethiopia nĩo makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũnyitanĩra na thirikari yao harĩ kũhĩtana na itoi, akiuga ũyũ nĩ ũndũ ũbatiĩ kwambĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Kindiki augĩte to arutani makoretwo makĩhutio nĩ tharĩkĩra ici, kuona harĩ mĩeri 2.5 mĩhĩtũku maabitha 30 a ũgitĩri nĩ moragĩtwo, akiuga tharĩkĩra iria ikoretwo ikĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kumana na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũkoretwo kuo Somalia. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.